Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muriaga eroreri a Theophilus TV hamwe na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ atumia a Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya mweri wa mũgwanja marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo, na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githire, na thimu ya mahoya mau nĩ kũhoera wĩra wa moko maitũ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũgĩũka. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere nginya harĩa roho wa Ngai agatũteithia gũkinya. Mwĩkaribu mũkĩharĩria gũka. Ngai witũ amũrathime. Karibuni. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩire kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitwo ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona
wigwatire taito. Thengiũ mũno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marekia kwĩgwatĩra taito. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Mathini, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Bishop John Igithiri wa kanitha munene wa Theophilus Church ni aragwitira igongona ria ufumba kanitha-ini munene wa Theophilus Church Jathaini. Aria marirutaga magongona itoi nio marithiraga. Jehova ndetie gitio kigongona-ini giki. Uthinjiri utiwo no tiwo tori utitwo wegete-ini gio thingu na gio theru. Inyuothe muri anyiti ogeni amu uyu ni undu wa kurugamirira mahoya utheru na gukorwo hamwe na Ngai. Ndekera reirigo no ne ndekera mwaka wa igongona no ne ndekera. Ona aria mari mabururi ma nanja turi ngwataniro nao ndanyitithania igongona riri Ngai. Aria mari TV ni Mũrata wa Ngai TV. Ona aria mari Theophilus TV. Ona aria mari online. Othe nao ni ndamekerera mihaka. Ni ukanyitanira hamwe na ithui ni gukorwo mutarariko wayo utwaraga mahoya iguru nake Ngai agatuika wa gucokia mahoya maitu. Ni watuthuka wa mwena wothe njeri. Ni watuthuka uguo the njeri nduri na thina. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũcina ũbumba na nĩ warĩamũkĩra. Lekere gukinyirire iguru gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa theru na mũtararĩko mwega. Rĩhĩtũke iguru rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩgũkinyirire iguru rĩa gatatũ. Nĩherete mehia mathuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana iria ũhete. Ngahera mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngarũgama ũrĩithi-inĩ na ũthĩnjĩri ngĩkwĩrwo maiguĩrĩre tha. Nĩ thengiũ Ngai, ũguo noguo mekururagia wĩra-inĩ waku. Ririkana ni kiumia giki kuria Theophilus Church Jathaini Gomongo Marurui along Northern Bypass kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Ririkane kĩgongona Ngai ona gwakĩrakara kĩmatiga. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansora Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa tũhonoketie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ ũtũhotithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ naguo ũrarutwo nĩ ũinĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũgoceirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ndaya gũkorwo niĩ ndionekanĩte ngĩtumũra kanua ngĩkũinĩra. Nĩ tondũ ndaya gũkorwo rĩngĩ hihi ona ndikĩrĩ mũgambo na ndirĩ thauti. No ciringi yakwa ĩrĩa ndutĩte nĩ tũmĩte thani iria ng'ambi ihũrithanio ikũgoce na ikũinĩre. Nĩ itũmĩte thani iria nyini cianĩrĩre mũno na ciuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũririkanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũtũmĩte nyĩmbo cionekane, nyĩmbo ciĩna hinya wacio, nyĩmbo ciĩna ũrutani wacio, nyĩmbo ciĩna ũguũrio wacio, nyĩmbo ciĩna kuohora, nyĩmbo ciĩna ũrutani,
Ngai nĩ tũcinĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. He roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, menye ona itarĩ Ngai wakwa mwathani wakwa na thauti ya kũina, nĩ ũhete wĩra wa kũruta. Ngehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 ngakĩruta paybill namba-inĩ, ngakĩruta namba-inĩ cia thimũ cia ndungata ciaku. Rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ũini ũkonekana. Ũguo nĩ hũrĩte thani ici, nĩ nyinĩtie kĩnanda gĩkĩ, nĩ ngucĩtie kĩnanda kĩa mũgeeto. Ngai rathima wĩra wa moko makwa, rathima mĩkĩre yakwa ya maũndũ, rathima muonere wakwa na mũtaũkĩre wakwa nĩ ũhoro waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ũtũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũtũhotanĩire Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa athuri aya marutaga, igũrũ rĩa mawĩra marĩa atumia aya marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria anake aya na airĩtu aya marutaga. Mũthamaki mawĩra marĩa andũ aku marutaga, aya mehokekaga biũ biũ na gĩcunjĩ gĩa 10. Aya marutaga ũrĩa kĩagĩrĩire mategũgũtunya. Ngai makũmĩre cianangi. Aya maheanaga love offering na wendo mũnene. Aya marutaga indo ciao na wendo mũingĩ. Ngai maririkane, Ngai matoranĩrie. Aya marutaga sacrifice nditũ. Aya maneranĩra magongona manene na makaruta. Mũthamaki reke igongona rĩrĩ marĩrĩrie, nĩ makũgocithĩtie kũgerera magongona-inĩ marĩa marutĩte, kũgerera 10% ĩrĩa marutĩte. Nĩ ũhũrĩirwo thani iria ng'ambi, nĩ ũgucĩirio kĩnanda kĩa mũgeeto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Tũteithie kũhota gũkũgocithia na indo citũ, tũteithie kũhota gũgũteithia na indo citũ. Nĩ tuonete ũnene waku, nĩ tuonete kiugo gĩaku, nĩ tũgũkũgoca mũno Mwathani, nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai, tondũ nĩ ũtũhotanĩire na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũhotanĩire biacara-inĩ citũ. Iyo rĩrĩa tũgũkũhoya, tũtigithũkanie na roho wa mathĩna, tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ, tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna na mathirĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtigithũkanie na njemo ciothe cia Saitani. Indo citũ itigũtahwo na itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgũnda itũ na nyũmba citũ na ngari citũ itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ, nĩ tondũ wa igongona tũrutĩte ũgetĩkĩra, ũkainĩrwo na ũkagocerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩno nĩyo hekarũ yaku, haha nĩho haku harĩa hatheru. Nĩ ũinĩirwo ho na indo iria tũrutĩte, nĩ ũgoceirwo ho na wĩra ũrĩa tũrutĩte wa moko maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Twehitha moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩneana indo iria tũrutĩte moko-inĩ maku. Andũ aya nĩ marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, andũ aya nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, andũ aya nĩ marutĩte magongona maritũ, andũ aya nĩ marutĩte love offering, andũ aya nĩ monanĩtie wendo kũnyitĩrĩra wĩra waku Mwathani, na nĩ maũnyitĩrĩire, nĩ manyitĩrĩire ũini ũyũ, nĩ manyitĩrĩire kĩhunjio gĩkĩ, nĩ manyitĩrĩire gospel ĩno Ngai. Mwathani wa athani, athana igũrũ rĩa ndungata ici, athana igũrũ rĩa athuri aya, thamaka igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, thamaka igũrũ rĩao. Ndũkae kũriganĩrwo nĩo Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo Mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mahete, nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mehokeire. Matirutaga na ngoro igĩrĩ, marutaga makenete, maheanaga makenete. Ngai mekaga ũrĩa wathanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao,
tondu ni mekite uria kwagiriire ni marutite uria kwagiriire aria wihokeire kunyitira kigongona iki ni manyitiriire aria wihokeire kuruta magongona ni marutite aria wihokeire kuruta icunjĩ cia 10 ni marutite aria wihokeire kuruta magongona ma gucokia ngatho ni marutite aria wihokeire muthamaki wa thamaki kurugama mwanya-ini ni tondu wa wira uyu mwathani ni marutite indo ciona ni marugamite mwanya-ini ni ngatho Ngai wa iguru uguo ni makoineire rwimbo ni matoranitie Ngai nawe maririkane ni tondu ni uritha herete marihie na mawaganu mao ndukae kumarihio nduona uriku no maririkane ni tondu wa wira uyu marutite ni twakugoca muno Ngai wa iguru ni tondu wa mawiko maku twetiganiria hariwe Ngai witu tuwe niwe thayu witu na niwe gikeno gitu na niwe Ngai ni no tugini wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. na gikeno kia Ngai mwena wega wa Ngai no tugi wa Ngai nie ndiho ndina thayo wa mwathani ndirenda njigue kana turaiguika wega tondu mundu wira ni uingihire no Ngai ni mwega. Bwana asifiwe sana. Oto mothe ni mega. Rekei tuhoe nigetha tucoke twirane turanie turutanire uira wa ngoro citu. Ngai ni ndagutia muno, Ngai ni ndakwambararia muno, Ngai ni ndakwinyihiria muno, we Ngai utacenjagia na utagarurukaga, we Ngai uyuritwo ni tha na we Ngai uyuritwo ni utugi. Ritwa riaku itheru rirotugira muno. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, kuiguirirwo tha niwe tondu wa utugi na tha ciaku. Ni thengio muriithi uri tha, ni thengio muriithi uri uhoti. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume na ndagitheria na mwaki wa Roho Mutheru. Ndahoya Ngai kigongona kia ma kuiguirirwo tha niwe, na ni thengio ni tondu ni witikirite tu kuhitha na kuhotanira. Ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini, we utari hindi ucenjagia na ukagaruruka. Ndi moko-ini maku, njui wi mwagiriru na wi muthingu. Kirindi giki ki moko-ini maku, tondu niwe ugithurite na ugakiamura. Gutiri mundu uranjirorera utathurite na ukamura. Aigue na anyite mugambo waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio ni undu wa gutugitira ugitiri munene, na ni thengio ni tondu wa gutuhotanira uhotani munene. Ni thengio we muriithi uri tha, ni thengio we muriithi uri hinya, muriithi uri thayu, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha na ritwa riaku rirwambarara. Tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi, twahoera Ezekiel chapter number 7, tuhe roho wa ugi, no tuhe roho wa utauku thiini wa chapter 7, no reke Ngai roho waku mutheru atutongorie. Ithuĩ twĩrirĩria gutongorio ni roho waku mutheru nigetha tume thiini wa umundu uria tuohaga,
ukagiria kiumirania ngoro nawe titheru we wi Ngai. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi magomanĩte haha na ũndũ wa kiugo gĩaku. Tũteithie tu Ngai arĩ we, tũgitĩre tu Ngai arĩ we, tũhotanĩre tu Ngai arĩ we. Ithuĩ tũtikwaria rũthiomi tũtoĩ, tũkwaria rũthiomi rũrĩa tũĩ. Thayũ nĩ waku na ũnene nĩ waku Ngai, na kiugo gĩaku gĩtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa mũgwanja marĩa makambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ gũthio ũguo nginya ũrĩa Ngai witũ agatũteithia. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Ngomongo Marũrũi na mũgoka inyuothe. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku rũciaro rũhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthirĩ o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Rogoco mũkĩrĩega ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Arata Ngai mũrĩega na mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na Ngai ũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ngagoca Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ egũcenjia kana akagarũrũka, na ngetĩkia Ngai nĩ Ngai. Inyuĩ mũhana atĩa ndungata cia Baba, mathanwa ma wĩra wa Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia kũruta wĩra o wothe nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ũmũthĩ ndinahota kũingĩra rũcinĩ na nĩ nyuma nyingĩre, na nĩ ndona mũrĩega biũ mwĩna thayũ, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra na kũmwĩhokera wĩra ũyũ. Mũtikae kũrwo nĩ hinya ona kana mwage thayũ. Nĩ wega kũgĩa na gĩkeno nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani, na nĩ wega kũgĩa na thayũ. Ta ndora wega na niĩ ngũrore wega. Githĩ ndũkĩrĩ na hinya wa Ngai? Githĩ ndũkĩrĩ na ũũgĩ wa Ngai? Githĩ ndũkĩrĩ na ũmenyo wa Ngai? Ndũgĩtige kũmaka. Hinya ũyũ rĩ wĩnaguo nĩ wa gũteithia Ngai.
na wa kũgocithia Ngai. Ũmũthĩ kwĩna program nyingĩ irekwo gũkũ cia recording cia morutani ma ndagĩtarĩ, maũndũ maingĩ. Na ũmũthĩ aka nĩguo andũ moneka othe arĩa matũrehagĩra program, na no igĩthiage na mbere na studio icio ingĩ, na Ngai witũ no atũhotithĩtie. Ndinahota kũingĩra rũcinĩ, nĩ nyuma kũndũ gwĩtagwo Moro kũrĩa Ole Gluon, nyuma Moro taũni. By the 4 nĩ ngũkinyĩte Moro tondũ ngũrire thaa 10:30 gũkũ, na ndagĩthiĩ na ndakĩruta wĩra ũrĩa Ngai ekũnjĩhokeire. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Reverend Joe, Ngai akũrathime mũno mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dan Karanja, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ mwĩkire wega mũno mũno nĩ kũnyitĩrĩra na kũndwara kũrĩa ngũthiaga, na twagĩthiĩ twagĩtungata hamwe. Nĩ ngĩrirwo nĩ andũ a Moro ndoka ndĩkĩmũgeithie, ũrorete na kũu Ole Gluon, na itũra rĩu rĩna thayũ na rĩna hinya wa Ngai na rĩna ũtorania wa Ngai, na nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga kwa wega nĩ tondũ arĩa metĩkĩtie Ngai, na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũgathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra, tondũ kaingĩ na kaingĩ ndikoragwo ndĩ toro. Ona rĩrĩa ona ndaga kũingĩra ndikoragwo ndĩ toro, na rĩrĩa ndĩ toro njũkaga ngakora niĩ ngomire na ngamũthekia hanini, nĩ ngomire na ngeihũria na maandĩko. Ngai aheaga toro andũ arĩa ende, na inyuĩ mũkandutĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ, mũkanjĩra nĩ maandĩko. No rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ, tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma na nĩ ihinda rĩa gũthara mĩoyo, nĩ wega gwĩtĩkĩra na nĩ wega kwarahũka na nĩ wega gũgĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio. Ũguo Ngai amũrathime nĩ tondũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra, ndĩkuo kana itarĩ kuo, na magakorwo mehokekete gũkorwo me mĩtambo-inĩ. Kĩu gĩkoragwo arĩ kĩama. Mwana ũtigagĩrwo mũciĩ akarora ithe atarĩ kuo, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa bata mũno na ũkoragwo wĩ wa gũtĩĩa Ngai mũno. Ũguo ndinaga kũingĩra atĩ tondũ kuma na thĩna niĩ nyuma o wĩra-inĩ, na by the 4 nyuma Moro, na by the 6 nĩ kũrĩkĩtie ũrĩa ndĩreka, na by the 10 nyuma gũkũ, tondũ no ngugĩte ũmũthĩ Ngai ahotithia netĩkĩra, no tũgũgĩkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ nĩgetha tuoerere wĩra harĩa tũũtigĩire. Na rĩu wĩra nĩ mũingĩ, no Ngai witũ nĩ egũtũhe ndungata cia gũtungata hamwe nacio, andũ matarĩ na ngoro njũru, andũ matarĩ na meciria mathũku, andũ matarĩ atĩ nĩ a bamĩrĩ ĩno kana ĩno, andũ neutral, andũ ũkũhota gwathana mathĩke, andũ matangĩciria nĩ ũtũngire mũno kana nĩ wambatĩrire mũno mecirie gũkũragithia, andũ matangĩciria gũkũninithia, andũ matangĩgũtũmanĩra mũthenya wa Kiumia kana wa Jumatatũ nĩ tondũ wa roho wa ũiru, andũ mena hinya wa Ngai, no ti gwĩtua. Rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa mũkamenya ma nĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Niĩ nĩ nyonete na maitho andũ magĩtua nĩ ahonoki, andũ magĩtua nĩ ahunjia, nĩ nyonete na maitho. No nĩ nderire Ngai ndakanahe roho wa gwĩtua niĩ, ahe roho wake mũtheru. Ti kuga ndiugaga ndĩna roho wa Ngai ũkonekana wĩra-inĩ na ũtungata-inĩ wa mĩthemba yothe. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ ndona my people makiuga mena thayũ na mena hinya wa Ngai, na nĩ ngatho kwĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotanĩire na Ngai nĩ atũnyitĩte guoko, na rekei ndĩmwĩre andũ nĩ mehere irio-inĩ, andũ arĩa me irio-inĩ nĩ moime irio-inĩ, nĩ mũkũrũngũrĩrwo nĩ irio imwe iria mũrarĩa, na cia mũrũngũrĩra nĩ mũgũthũkĩrwo nĩ nda. Yaku nĩ ĩkorwo arĩ na ca yaku ĩkorwo arĩ ca.
metha iria andũ marĩirwo nĩ metha cia thakame, nĩ metha cia rũmena, nĩ metha cia rũthũũro, nĩ metha cia njambanio. Na niĩ ndiĩgarũrũka kana njenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana inyuĩ mwamũrĩtwo kũna, inyuĩ mũthurĩtwo kũna, na inyuĩ mũiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arĩ hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, na Ngai witũ arĩ na ũhoti wake wa gũkũgitĩra na gũkũmenyerera. Na niĩ Ngai ngĩaria ũhoro wa Ngai kũgitĩra, niĩ nĩ nyonete Ngai agitĩrĩte, nĩ nyonete Ngai ahotanĩire, na nĩ nyonete Ngai ĩkĩte maũndũ manene. Na ndĩmwĩraga niĩ ndwaragwo nĩ Ngai na ngacokio nĩ Ngai. Ti atĩ nĩ hĩndĩ ndarutia gũcario, ti atĩ nĩ ndarutia gwethwo, no araika Ngai matirĩ makoma, na nĩ njĩtĩkĩtie matigakoma. Na reke ndĩmwĩre ngo he mũndũ gũtũũra matukũ maingĩ nĩ niĩ nawe. Tũrĩaragia nawe nginya ũkũrũ-inĩ, na ithuĩ tũtiroima magego, ona matirathingwo, megũikara ũguo me magacu, no mena hinya wa Ngai. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ũngĩigua kanegene na hau ũguo, studio A ĩna andũ mara record program, na niĩ mangĩigua kanegene hau magakĩmenya kwĩna mũhunjia ũrahunjia, nĩ tondũ wĩra no nginya ũgayanio, na no nginya tũgĩthondeke ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na tondũ rĩu kwĩna freedom ya kũruta wĩra, ũtegwĩtigĩra uncle, ũtegwĩtigĩra auntie, ũtegwĩtigĩra cũcũ, ũtegwĩtigĩra guka, ũtegwĩtigĩra cousin, ũtegwĩtigĩra ũ, Ngai arokĩgocwo. Andũ maretigĩra Ngai gũkũ. Hallelujah. Ĩni ũcio ndĩ thĩinĩ wa Ezekieli 7. Ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ, na ũndũ ũrĩa ndĩ naguo rĩ, nĩ atĩ nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũkũrĩrĩkia, na nĩ tũkũrĩtaũkwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda twĩke na mũndeithĩrĩrie, na akorwo nĩ mũkũhota kũndeithĩrĩria muge amen, tondũ mahinda nĩ makunderu. Twathoma ũndũ tũkanyita. Na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, mathaa maya ũrona ngĩũka ma thaa 4 nginya thaa 6, maya no mage gũcenjia, tondũ matirĩ programu nyingĩ meko affect thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, gũtirĩ maũndũ maingĩ meko affect, no mathaa ma rũcinĩ no matuĩke affected hanini, either tũcokie thutha kana tũgoka ithaa rĩmwe kũringana na manager witũ ũrĩa arabanga, kana ngĩthiĩ mbere kuma thaa 10 nginya thinacara, kana kuma thaa 11 nginya thinacara. Na tondũ maũndũ macio mothe no maitũ na nĩ wagĩrĩru tũretha, ona ithaa rĩmwe nĩ rĩiganu rĩa gũka na twanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ mwathani, tondũ na hunjia arĩa marakĩheo o ithaa rĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, na ũrĩa hete wĩra nĩ maitho makwa, ti maitho maku. Nĩwe hete wĩra. Ũrĩa hete wĩra areka arute wĩra na meciria matheru, ngoro theru na gĩkeno. Na tondũ we ndikwandĩkĩte we wĩ mũcirikare, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai tiga kũhe mawoni maku,
thikiriria mugambo wa Ngai. Mawoni maku igiria wira-ini waku, muciĩ-inĩ waku, kambuni-inĩ yaku, na nĩ mega na ndireganaga namo, na nĩ ngatho na Ngai akũrathime nĩ ũndũ nginya wa kũnjĩciria. No wĩra ũrĩa Salome araruta ũrekwo ũrutĩke wega, na Ngai amũteithie na amũtongorie na amũhe hinya na amũhithe mũno, na nĩ njũĩ Ngai nowe gũgĩka wega. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 7 na nĩho tũrorete kũingĩra raini ya mbere, na ona niĩ njathĩkaga mũno nderwo ca tũgwĩka ũũ nĩguo njĩkaga, tondũ ũngĩenda kũruta wĩra mwega ĩtĩkĩra kũdelegate wĩra no tiga gũtuĩka waiga andũ hau ceremonial. Ndingĩruta wĩra wa gĩthemba kĩu nĩgetha wĩra ũhũthe na ũhũthĩra, na tondũ ndanenda ndungata cia Ngai ikũnyitĩrĩra wĩra wa wabici thĩinĩ na nakũu nja. Ngai arogocwo. Mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na no tũgakorwo na igongona rĩa gũcina ũbumba, rĩnegenerwo wega, rĩarĩrĩrwo wega, ndũkanetigĩre imakania ciothe, tondũ ũguo nĩguo Ngai wakwa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgatũngana Sunday tene, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa comment ĩno ya mĩkwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hana, kũririkana arata aitũ arĩa me Isiraeli. Rekei ndĩmwĩre mbara itikũhorera thĩinĩ wa thĩ, mũrũ wa Ngai e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mothamaki nĩ megũtihanangia na nĩ megũkanangĩrĩra, na hatirĩ wĩna thana ũrĩa ũngĩ. Na ũndũ ũrĩa ũrĩ kuo nĩ andũ kũiguithania ruo. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ wa Ngai anĩrĩra na uge tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũiguithania ruo, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũcindana, ruo rwaku na rwakwa nĩ rũrĩkũ rũnene, no waiguithia ũrĩa ũngĩ ruo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Na ũndũ ũcio wĩ maandĩko-inĩ. Nĩ ngũthiĩ ngĩhutagia maũndũ mamwe ma marĩa hutĩtie ma mbara iria irĩ kuo, marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha thiĩ ngĩririkanagia andũ a Ngai mũtigaikare ta mũriganĩirwo. Tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Dagon na tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Saitani gwathana mĩaka 1000 nĩ ahingũrĩirwo, na rĩu ihinda tondũ rĩrorete gũthira na ihinda rĩrorete kũnyiha mũno, andũ nĩ maikare memenyete na metaũkĩtwo. Ariũ na ithe witũ, nĩ ngwĩrutanĩria nawe wĩrutanĩrie, na nĩ kwĩrutanĩria kĩ? Ũtigagĩrĩra narĩ nĩ warĩria mũndũ ũmwe kana erĩ narĩ wiki ũkĩmahe ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũndũ ũcio ũratinda nake kana nĩ arakũigua kana ndarakũigua, kana ya ICU kana eha, mwaragĩrio kamũra na Jesu nĩ Mwathani, ona angĩgũtungata Jesu nĩ Mwathani, nĩ wahunjia. Nĩ ũrĩonaga arora maitho ũguo. Nĩ njũĩ mũtiendaga kũigua Jesu nĩ Mwathani, no rekei ndĩmwĩre Jesu nĩ Mwathani, na akĩrie kũgĩra kanitha. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda andũ mekũikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nginya Ithĩramu nĩ mekũrutwo mbũi ciao, maheo hinya wa kũhunjia na kũhonania. Makanga nĩ mekũrutwo makanga-inĩ wao. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩrũru na arĩa tuonaga nĩ ũru Ngai nĩ ekũmagarũra matuĩke andũ arĩega mũno na mahunjie ũhoro wa ũthamaki ũyũ. We wĩna kanya na kamweke
ga gukorwo kihe mundu tumai twa kunywa kana tumai twa dawa ndatiga tumai no ni ndigũgĩtia thaa ici tondũ kwĩna show ĩrathiĩ na mbere studio ĩno ĩngĩ tumai tũu twaragĩrie guka ona ũkĩnyua tumai tũtũ rĩ ndĩtũtheretie na thakame ya Jesu Kristo so ona ũngĩkũhe tumai tũtũ kana ngĩkũhe dawa ici rĩ ndaciathĩrĩrio thamaki wa Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha na mũtikorwo nĩ hinya ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩndũ kĩrĩa itekwenda nĩ guoya. Guoya nĩ iherithia. Tũtete challenges tũtikũgerera thĩinĩ wacio. Bwana asifiwe sana. Na nikio mwini wa rũbateithirio nĩ Ngai akĩrwo ndũkanetigĩre imakania cia thĩ. Na niĩ nĩ njiguĩte rwĩmbo rũu matũ-inĩ makwa ngĩinĩrwo nĩ araika Ngai. Hĩndĩ ĩmwe njũrĩtwo nĩ hinya ta mũndũ no ngaigua matũ-inĩ ngĩrwo nĩ njĩrĩtwo wega ndikaneti niĩ ndeciragia nĩ kwaya twĩ nayo ngarigagwo atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rwathakara ũguo nĩkĩ rũgĩcokerwo rita rĩngĩ na rĩngĩ rũgĩcokerwo kĩbungo kĩu nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania cio tondũ nĩ igũka ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, ngoro yaku nĩ gũcemwo, ngoro yaku nĩ gũcemwo, nĩ gũcemwo nĩgetha ũrakarage maingĩ wagage time ya kũhoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩrĩa ngũcokaga kuma Naikuru nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Ngai mũno. Ngona na thabarĩ ici tũthiaga ariũ na arĩ ithe witũ nĩ marima mũngĩingĩra na mwethwo mwage, no nĩ ũgitĩri wa Ngai. Kumagara karĩa tumagaraga mũthenya na ũtukũ gũkoragwo na mĩtego mĩingĩ, no hinya na guoko kwa Ngai ikoragwo arĩ hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Na mwĩtĩkĩre ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩtĩkĩre atĩ challenge ona cioka citirakorwo ci cia gũtũnina, nĩ cia gũtwĩkĩra hinya. Nĩ harĩ mũndũ ndĩromĩrĩirie mũthenya wa ira, oritwo nĩ hinya mũno na akaga thayũ. Ndĩramwĩra ũguo nĩguo Saitani arenda thikũ ici. Ndĩramwĩra Saitani ndarabatara ũingĩre ũmaraya-inĩ. Na haha ũnyite na ũmenye level ĩrĩa ũrĩ spiritual ĩngĩaria ciugo ici ndũkae gũcinyita ũrĩa gũtarĩ. Ndĩramwĩra Saitani ndarabatara rĩu ũingĩre ũmaraya-inĩ. Saitani ndarabatara rĩu ũingĩre ũtharia-inĩ kana ũici-inĩ. Saitani arabatara o gũturia ngoro tu na gũkũmakia wehere presence-inĩ ya Ngai na arĩ ndagĩka ithatũ. Aranjũria atĩrĩrĩ, atĩ wanjĩra atĩa? Saitani ndarabatara atĩ ũthiĩ nyĩmbo-inĩ cia Kaini. Saitani arenda gũtigĩrĩra ngoro yaku nĩ yaturwo na nĩ waga kũrũgama na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Menya kũu nĩkuo gwakwa mbere, nĩ ta gĩkuũ kĩrĩa kĩa mbere. Tondũ rĩrĩa mũndũ atũkũyanĩte na rĩrĩa mũndũ aturĩtwo nĩ ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ andũ matirahota kũhoya.
Bwana asifiwe sana. Saitani kugwa gwaku kwa mbere tiguka gucogothwo hau ni boyfriend kana girlfriend. Ndugeciria ati riu ati yo ni ati riu ati no. Saitani ekurehe nginya mundu oige lifeline ni thuire mutumia uyu oigwe na wiciragia ni wendetwo ukurakara muthenya mugima ndukota kuhoya tondu Saitani ni gucaria aracaria ari na rithe witu na munyitanire na ni uguo ndiramwira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Saitani arenda uturio kuu kwanyu wira-ini uthigithwo nginya mundu takwaragiria uru agagwita stupid ukaigura akarite tondu ni wethirwo umaraini ni wagire ni uyireirwo igenyo na ndramaka uroiga yuguo muiguite niguo naguo mwiritwo niguo no ni kuri na Ngai ugaruraga maundu. Bwana asifiwe sana. Riu tundu turia tugukorwo tukihatiriria kanitha wa Ngai ni tumaundu very petty kaundu tangiciria ona ugakorwo umite kirima thiko ithatu ugatungana muro ithe wanyu kana mwaro ithanyo no kaine mwituaga hoye riu wero atia kirima-ini ukarakara urirai marakara ma Saitani tondu macio ni marakara mathondekeirwo mundu wa Ngai. Ni riria ndamenyire uguo tondu na gatari kwira gwakwa na kwiyenda gwakwa ndiri undu nyonaga munene na ndiri undu ndakaragia. Ni ndiarutire ngoro ino yakwa kwagaga kurakara ngiruta meciria maya makwa kwaga na nikionaga ringi no andike message ta 500 na ndigucokeria ni ciaku ni we urandika no andike audio ta 900 na ndigucokeria ni yako hiyo. Bwana asifiwe sana. Tondu nderire ngoro ino yakwa kuiganagira o uria ndaigua o uria nderwo ngaiganira matu makwa uria maigua ngaiganira tondu mbara cie nginya gatagati-ini gaitu ithui enyewe kwa wenyewe. Ta wirute waigua ugakira wona ugakira ni ukuhota gutungata Ngai tondu tumaundu turia turathondekwo na turia turekereirio kanitha-ini wa Ngai ni marakara na marakara ni mekunina andu aingi thiini wa wira-ini wa Ngai. Lumena na ruthuro ni ikunina andu aingi thiini wa kanitha wa Ngai na ni mugwitikania nani. Urakora kaundu kanini kwanyu wabici gagakurakaria kana ukerwo kaundu kaiganu gagakurakaria ringi uri guka gukuruta mathaa maku ni acereirwo ndagika 20 na ndanakwira arabu hindi iyo niguo guthia kwambiriria mahoya ukarakara acereirwo na ndanginjira uyu mutumie matharau hindi yake no guo njeragirwo ariu na rithe witu ni mugukira ni agacererwo no kamwira ni wakinya. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wakinya rĩ karibu tondu Saitani arenda guthoroja andu a Ngai meciria ni amenyete nduroneka umaraya-ini Saitani ni amenyete nduroneka utharia-ini Saitani ni amenyete nduroneka maundu-ini make maria meja agakuhagirira nyungu ingi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nyungu ino igakorwo iruo na nyungu ino igakorwo ina hinya wayo no ariithi. Bwana asifiwe sana. Ariithi tondu muri ariithi tamenyerera ngoro yaku menyerera meciria maku. Ndirarorire ndirona ariu na rithe witu na ndiroiga undu uyu ni ngumwira ona wakorwo nduri na mbeca
andikira ngoro yaku security kaba mwandikagira na thire ndikae gukuania ona wakorwo nduri kanyamu andikira meciria maku security utige gwiciria meciria mathuku na gukuithio meciria ma mundu uri ungi umagara na meciria maku we wiki. Bwana asifiwe sana. Andikira gikeno giaku security irangagirwo andu marigo eneke mundu we security nyingi uguo uyu ni security ino ni defense ya gikeno ino ni defense ya ngoro ndikarakare ino ni defense ya rurimi ugukuona thigari nyingi we ndi gukira. Bwana asifiwe sana. Andikira ngoro yaku security na ndore methini wa roho manyitire ndiroiga toru ko biko ni kamusara gakwa ni kanini ngwandika security atia ni ugukira. Bwana asifiwe sana. No ginya ugad gikeno giaku, no ginya ugad muigwire waku wa maundu, muonere waku wa maundu. Riu na tiga ikurangira nyumba mirino niyo saitani arenda kuiya ari na rire bitu meciria maya nimo saitani abangite uria kumaiya amarorie na kungi nigetha matikaiwo mandikire security ya roho mutheru. Rurimi ruru rwaku niruo rwetereirwo rwarie ruge uru wandikirwo toru nginya ni tumahitia tunini ni turi uturetho to twi final touches. Bwana asifiwe sana. Mundu uri na matuma kuigwa ni akiigwe uri roho wa Ngai araria mwathani arogocwo alafu ndukanetwe wi mugi muno kuri andu tau ni kuri andu netua ni ugi muno hari ni ngakira ngetikira mundu ucio ni mani mugi tondu arakiona mugi. Bwana asifiwe sana. Ngakurora uguo gatigana nawe tondu ngoro yakwa ni nganditwo ni kwaga kurakara. Meciria makwa ni makanditwo ni muthigari witagwo kwaga gwiciria uru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. He muthuri umwe ukomentire undu wa comment uri githagia kindu thaigiri uguo na nuthu ajira bishop Ngai akurathime tondu woigire ni kurirugama gukigongona inyuguo mundu ahumuka mundu waku akorwo wina thamiri ya muoyo ugakura na mihumu yo yahumuka kigongona iniri ina Ngai kana ndiri na Ngai. Ahe wira athire kanitha-ini umwe Sunday mutungatiri kurugama uguo aiguire gukinunga mocarĩ akiuria Ngai niki ngukite gucera ndaigua gukinunga mocarĩ. What is all this? Ekuga akiministerwo akirwo kwa hindi wathire ni uthikagiriria muthuri wiho akiuga andu ari marirugama kigongona-ini wakorwo wina roho mutheru wa Ngai kwaria tu kuhomuka uguo kamenya mundu ni mundu wa Ngai kana ti mundu wa Ngai tondu wa level iria gukorwo ukinyite. Akiuga riu ni kuma ngumai kana ni atia na ni nguhetwo tutetwo haha mbere ni nguhetwo gatika haha mbere akirwo ni Ngai na mugambo ni ngukuhete ateigwi undu ucio wathekia uiro ucio wathekia muno ni ngukuhete giti kiu gia guikara hau mbere kanitha-ini ucio ni ngugutwarite kana niwe gwitwarite atia gitangika kirigo riu nguma atia akiona ndoya Bible na bagire ni gukumenyeka ni ndathie akiuga nie nguma moko matheri akirwo ndugatige Biblia yaku uma uthie magikuyonagira akiuma
Mũtungatĩri akĩona nĩ oima na nĩ athiĩ, agĩra andũ na mũtigacoke gũka kanitha mwĩna ihenya, mũkage kanitha mũrũgamĩtie mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ mũthiaga. Hau hangĩ tũkĩaririe nake. Bwana asifiwe sana. Tareke mĩhũmũ yaku itongorio nĩ Ngai, kũrĩa kũhũmũkĩra. Nĩ ũĩ nginya meciria maku reke matongorio nĩ Ngai kũrĩa ũgwĩciria. Mĩthiĩre yaku reke ĩtongoragio nĩ Ngai kũrĩa ũrĩthiaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ nĩ kũritũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we ndũragĩthiĩ mũgĩthiĩ, ndũragĩthiĩ kũina nyĩmbo cia Kaini, ndũragĩthiĩ gwĩka atĩa, ndũrathiĩ ũgo-inĩ, ndũrathiĩ ũragũrĩ. Nĩkĩ gĩkũgerio? Nĩ meciria maku mahagaigio. Hei, mwĩrĩ ũyũ waku ũgariũranio nginya ũrakare. Wage ihinda rĩa kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩna bata kũmenyerera ta ngoro ĩyo yaku. Gũtirĩ kĩndũ kĩna bata kũmenyerera ta rũrĩmĩ rũu rwaku. Gũtirĩ kĩndũ kĩna bata kũmenyerera ta meciria maku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Roho ũrĩa mũrabatara gũkũrana nĩ roho wa diviners. Roho wa divination nĩ mũrabatara kũũkũrana mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndamwĩrire kĩgokona nĩ kĩagarũrwo nĩ Jezebeli, ngĩona andũ mandora na maitho, na ngĩmũthomera rĩngĩ na rĩngĩ, na ngĩmera andũ a Ngai kĩgokona nĩ gĩacenjia. Iyo nĩguo ndoririo nĩ mũtumia ũmwe akĩndũmĩra clip ĩyo, akĩnjũria Bishop nĩ atĩa wonete. Ngĩmwĩra kĩgokona nĩ gĩacenjia na kĩambĩrĩria gũkũ Theophilus, na nĩkuo ndĩ. No ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũrũgama. Kwanja njĩrire ndahũthĩrire kiugo gĩkĩ, nitasimama kidete mpaka mwisho wa dahali. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sande ndacereirwo nĩ andũ aha Kiambu DCI meciragia nĩ gũgwĩkwo ũrĩa Sande guokĩtwo, na magĩthiũrũka makiũragia police station kana nĩo matũmanĩte, makĩrwo ca ithuĩ tũtitũmanĩte kwa mũthuri ũcio na tũtitũmanĩte kwa Bishop na ndarĩ ũndũ ekĩte. Ũguo nĩ acokie maũndũ gwake mũciĩ, nyũmba yake. Arekana ararĩo nĩ nyũmba yake. Ngĩkira ĩngĩkorwo nĩyo ngĩcoka wĩke atĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩnjĩra ũhoro ũrĩa wĩho na ũhoro ũrĩa ũhunjagia, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthigari ũrakwĩra ndũngĩaga kũgerera mwaki-inĩ. Ti atĩ tũtikũĩ, nĩ tũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũĩ andũ arĩa me iũndũ, nĩ tũĩ nginya hunjĩre me iũndũ, na nĩ tũmenyaga andũ metigĩrĩte Ngai na andũ metigĩrĩte andũ. Ũndũ ũcio wamakirie. Nĩ tũmenyaga hunjĩre metigĩrĩte Ngai na nĩ tũmenyaga hunjĩre metigĩrĩte andũ. Andũ mekuga atĩ ta njĩra kiugo kĩu kiuma kanua-inĩ ka mũthigari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ikara ũngandĩte ngoro ĩno yaku na meciria maku. Hallelujah. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia. Ndiũĩ kana nĩ waigua harĩ ũndũ wanyita hihi kana
nä kå hä ndä twaragä nä aciari magatå ria atä rä rä we ndå ici wandamaiyå å raigua tarä gå kå ga ndä rakå ga nä må korereire aciari anyu makä orio å guo Ceci Joseph nä å koreire må ciari wanyu agä kå ria we Ceci å raigua tarä gå kå ga ndä rakå ga Bwana asifiwe sana å thagä ra andå arä a menyaga matingä rakara Ngai witå nä mwä hokeku å raigua tarä gå kå ga ndä rakå ga wanjirå wa njai nä må korereire hä ndä ä yo rä u nani gå kä må rio ta må ciari ndä må rie atä rä rä nä må raigua kana må raigua tarä gå kå ga ndä rakå ga ndä kie gå kå ga thiä Bwana asifiwe sana na ti gå kå ga å ru nä gå kå ga kwa wega haleluya Ngai witå nä mwä hokeku andå arä a makå rä aga no andå a nyå mba yaku kä å mbe nä o makwä hä taga nä makorwo na å iru må no na nä o makwä må no nä o moä kå rä a å ngä nyitä rio haleluya nä må raigua kana nä må raigua tarä gå kå ga ndä rakå ga mama nä akå ragia å guo Lois gå tinda ngä mwä ra må thambia indo inyuä na no mbanya må rahå ra må tinjå ä inyuä nä må kå ngå rana må raigua tarä gå kå ga ndä rakå ga haleluya amen andå a Ngai mwathani arogocwo no ithuä nä tå kå rä ire kå u kwä hä ndä ona ithuä baba itå arä må ru no arä må reri no tuonage må ru hä ndä ä yo tondå baba waigua nä ngå mwä kä ra mahiga matatå ma tä ri nä harä a atå thinä kagä rä ria gatå thinä kä rä ria gatå thinä kä rä ria na inegene arå gamaga nja å karå gamä rä rwo å guo å hå re cati ä tä onekei na kandoti haha na hä ndä nä thabuni wa gacå gå å gakä hå ra å kahuma aikaraga thä hau na kä rä a må hå re nguo cianyu mwä thambe nä we warä må tumia nä we warä baba na roho wake å hurå ke handå hega nä må kå hå ra nguo ici kana må tiko nä niä njekagä ra gä thä re nä niä njekagä ra nguo ici aca nä å raigua tarä gå kå ga ndä rakå ga ngä mwä ra ndå kå gaga we ndå kå gaga Bwana asifiwe sana hau na ithe toho tå kä rereirwo ari na arä ithe witå githä tiho tå gerete Bwana asifiwe sana Ngai witå nä mwä hokeku na hä ndä ä mwe rä baba nä amenyerete oimä ra wä ra rä akahä tå ka Gathanji shopping center akambata må ciä na acuka ngari hau na nduka ciä hau akinya må ciä agoka akandå ma thigara nä anyua tå thigara tå retagwo sportsman ndiä kana nä itå raga ndiciä rä gä te ngakä må gä rä ra thigara ngä må gä rä ra rä a mbere agä ka å guo na rä a kerä na rä a gatatå rä a kana ngä må ria baba kogeraga kå kä inå ka we nä kä tondå å kinyaga na waima ngari kambä wahä tå ka nduka hang'ania å gacoka å goka må ciä na nä å tukå å kandå ma kå gä rä ra thigara kotanagerera kambä-inä ä yo maya matå wona maikarä te å guo ariå na arä ithe witå ndoirwo na må guoma nä må thuri å cio gwä two nding'å ria kä njå ria nä å kanjå ria kä uria tä kä u rä ngä wahä tå ka nduka nä ndeyaragä rä ria wahä tå ka nduka å kinye må ciä å njokie nduka-inä icio na wagererwo hau rä u na ithe ndiendaga kå må ria atä rä na njä ra mbä ko atarä hakiri må thee baba kawe taneciria to kå nyuaga thigara kana ndå kå nyoti na baba arä hinya må no wa moko tondå arä må tungu må no
Riu ndoirwo guo ma na njuĩrĩ ikinyitirwo haha ngĩbacanio thĩ. Bwana asifiwe sana. Na nikionaga ndĩ mĩtugo ũmũthĩ. Andũ arĩa marerirwo ta ithuĩ rĩ nĩ marĩ mĩtugo ya mũtũrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ ona abacania thĩ rĩ ona ngucia matũ maya tondũ matũ maya no marũngirwo andũ a Ngai rĩ nĩ kũrĩ matũ mekagwo na moko njĩra. Tũmatũ tũkũ tũnini twagandũkire hĩndĩ ĩyo ndandũmire rĩngĩ thigara. Ndandũmire rĩngĩ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ watũmire ngamena thigara mũno ndirĩ ndagucia thigara niĩ na wanake-inĩ. Tondũ kwanja nĩ agũraga thigara rĩngĩ gũtarĩ cukari akũiga mbeca iria ciĩho nĩ cia kũnyua thigara nyua indubia. Kĩndũ kĩu kĩragirio nyue cukari we nĩ ũgũkĩenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ndĩramũria atĩrĩrĩ nĩ mũraigua tarĩ gũkũga ndĩrakuga. Haleluya. Ithuĩ tũikaraga gũkũ twĩkeneire nĩ tondũ wa Mwathani. Andũ arĩa maraigua ti gũkũga ndĩrakuga nĩ makiuge amen. Tondũ nĩ ma ũguo maandĩko maroiga twahete nĩ Wanjirũ wa Njahi. Ngoro citũ nĩ hoere rũtha. Na Saitani arageria ũkĩingĩra kĩgongona-inĩ agathũngũthia ngoro ĩyo nĩgetha warie mathũgũta. Bwana asifiwe sana. Warie marakara ũrume andũ a Ngai tondũ nĩoĩ no mekũrumĩka. Ndũgeterere Baraki ũngĩ. Baraki nĩ ũcio mũraruta wĩra nake. Baraki nĩ ũcio arenda ũrume Ngai waku. Ucio mũraruta wĩra nake nĩwe Baraki waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na ko ndimwendete niĩ ndingĩmũgũthũkagĩra. Hĩndĩ ya kũmũgũthũkĩra mũkarekanga gũthũka andũ a Ngai. Na hĩndĩ ya kũrĩkanĩra wega mũkareka tũkarĩkanĩra wega. Kana tiguo. Na mathaa macenjia ũrĩa megũcenjia ũrĩa tũkũbangwo nĩ my boss mũreke tũiganĩre ũguo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndacokio thaa 10 tũgũcoka thaa 10 ithuothe. Ndaheo ithaa rĩmwe tondũ natuo tũmĩaka no menya rĩu 5th floor no ĩroinĩrĩra we. Ndũgecirie atĩ tũmĩaka rĩngĩ no ngĩiguĩrĩrwo thai mbere ya ngĩthiĩte retire. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tũkũbanga nĩ ngũmũmenyithia no mathaa ma thaa 4 na nginya thaa 6 cia ũtukũ macio marĩkoragwo marĩ ũguo. Na nĩ tũrĩgeragia kũingĩra mathaa marĩa magĩrĩire. Akorwo nĩ thaa 4 nĩ thaa 4 nĩgetha wĩra ndona ndĩmũhũthĩrie wĩra nĩgetha hote gũkĩruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ time nĩ ĩrabatarania mũno. Haleluya. Andũ a Ngai nĩ njũĩ mwĩna thayũ na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno na nĩ njũĩ nĩ twetĩkanĩria ti gũkũga ngũkũgaga. Rĩu tũkĩingĩre gũgĩthoma kiugo kĩa Mwathani. Tũingĩre twĩthomere kiugo kĩa Ngai na twĩkenerei. Tondũ gĩkeno ndĩronire nĩ ithaga rĩa mũtũrĩre. Ndũkareke mũndũ aiye gĩkeno gĩaku. Ndũkareke mũndũ aiye gĩkeno gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya. Ngai atũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ezekiel 7 na Ngai atũtongorie ũrutani-inĩ ũrĩa wĩho. Na nĩ njũĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Na nĩ harĩ handũ ngwendaga twambĩrĩrie naho he reference ya
Ezekieli mugwanja. Twambĩrĩrie na reference ya Ezekieli mugwanja. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega. Verse ya 19 nĩ thomete ĩno nĩ reference ya Ezekieli mugwanja. Nĩ reference ya Ezekieli mugwanja. Ngwĩciria nĩ understand. Tũtiambĩrĩirie gũthoma Ezekieli mugwanja, no tũkwambĩrĩria na reference na nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Wewe wandĩkaga, oya karamu na ibuku rĩaku na wandĩke wega. Ezekieli mugwanja rĩ, twambĩrĩirie na reference ya Ezekieli mugwanja verse 19 na twambĩrĩria na ũhoro wa fedha. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Fedha ciao magĩcikia njĩra-inĩ, ona cio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Tondũ rĩ, fedha ciao ona thahabu ciao itikahota kũmahonokia. Ugai ameni. Itikahota kũmahonokia mũthenya ũrĩa mang'ũrĩka ma Jehova makamakora. Nacio itikahota kũhoreria ngoro ciao. Ngoro itikũhorerio nĩ ũtonga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngoro citũ itikũhorerio nĩ manyũmba. Ngoro citũ itikũhorerio nĩ makari. Itikahota. Atĩ fedha ciao magĩcikia njĩra-inĩ, ona cio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Nĩ muonire hĩndĩ ya corona mbeca igĩteangwo barabara. Nĩ muonire hĩndĩ ya corona ndege cigĩtwo parking itarĩ ciaigwo parking. Thĩ yothe ĩkirĩte ihoru na kũhingĩtwo. O mũndũ ũkĩnyitwo na ũkĩnyihio na ũgĩkũnjwo. Hinya wa o mũndũ ũrĩa wambararĩte na ũriganĩirwo ũmũthĩ ũkĩamba ũkĩnyihio na fedha ciao ikĩnyihio. Oneo macioire magĩcikia njĩra-inĩ, nacio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Tondũ rĩ, fedha ciao ona thahabu ciao itikahota kũmahonokia. Mũthenya ũrĩa mang'ũrĩka ma Jehova makamakora, nacio itikahota kũhoreria ngoro ciao. Horerio ngoro nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona kana irehe kĩndũ gĩa kũhũnia nda ciao. Ugai ameni. Nĩ gũkorwo nĩcio ituĩkĩte waganu wao wa kũmahĩngithia. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na producer wandĩke Ezekiel 7:19 nĩ reference, na tũraria ũhoro wa fedha magĩcikia njĩra-inĩ, nĩgetha andũ mahota matua gũ search kiugo kĩu magagĩ-search wega. Na ĩkapostwo nĩgetha ĩkandĩkwo haha learning script-inĩ nĩgetha ndĩgatharũke. Na date ikandĩkwo wega. Date iwe inaandikwo nzuri. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo tũrarĩkanĩire. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ fedha ciao magĩcikia njĩra-inĩ, ona cio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Tondũ rĩ, fedha ciao ona thahabu ciao ituĩke itikahota kũmahonokia mũthenya ũrĩa mang'ũrĩka ma Jehova makamakora. Nacio itikahota kũhoreria ngoro ciao, ona kana irehe kĩndũ gĩa kũhũnia nda ciao, nĩ gũkorwo nĩcio ituĩkĩte waganu wao wa kũmahĩngithia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũthamaki ũrahĩngithio nĩ nda. Fedha icio mũraiya na mũrehaĩra na mũreigĩra itikũhota kũmũhonokia hĩndĩ ya mang'ũrĩka ma Jehova yakinya. Itikũhota kũmũhonokia. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ andũ no merirĩrie kũnina, kũnjũraga, tondũ nĩ maramenya nĩo mangĩtuĩka Ngai. Hihi nĩo mangĩtuĩka mwa gũikarĩra gĩtĩ gĩa Archbishop, Honorable Archbishop. Na rĩu tondũ mũrũ wa Ithe witũ nĩ aragĩkuire, na arakuire sudden death, gĩkuũ gĩa kũũragithio nĩ andũ ao kana nĩ arata, Ngai mwanake wake agĩikarĩre gĩtĩ kĩa. Hallelujah.
Shindwe. Bwana asifiwe sana. Na rĩu mũrũ wa ithe witũ tondũ nĩ arakĩhurũkire, nĩ tondũ nĩ anĩrĩire ngai cia kũngĩ na akiuga ndekwenda gũtukania kĩgongona na ngai cia kũngĩ, arakuire mũndũ wa ngai. Ĩndĩ nĩ betha ĩrarĩrĩrwo tiwe. Nĩ mũgũnda ũrarĩrĩrwo, nĩ manyũmba mararĩrĩrwo, nĩ kanitha ũrarĩrĩrwo, andũ mahote gwathana. Maũndũ macio marathura ma waganu gũtirĩ hĩndĩ makahota kũmũhonokia. Na guoko kwa Ngai tondũ kũrĩ wĩra-inĩ, ũhotani wa Ngai tondũ ũrĩ wĩra-inĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrĩ wĩra-inĩ. Ariũ na ithe witũ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ megũgũkinyĩrĩra. Nĩ twambĩrĩria Ezekieli 7. O mũndũ ũyũ wĩnaguo wĩ mũtumia ti no ũragithie mũthuri guo nĩgetha ũtigĩrwo kanitha, nĩgetha ũtigĩrwo kambuni, nĩgetha ũtigĩrwo mũciĩ, nĩgetha ũhote kwagana na arũme arĩa mwĩndũgũ nao, arĩa makũrutire gwaku. Mang'ũrĩka ma Jehova marĩ wĩra-inĩ, guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ, na ndwĩtiria mang'ũrĩka ma Jehova. Ndũngĩtiria mang'ũrĩka ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Tarĩrwo na gũtũmanĩtwo haha already. Mbeca cia Kawangware ciathire kũ? Warutĩte cigana? Warutĩte cigana? Citwe. He ngari wagũrĩire kanitha? We rĩu he ngari wagũrĩire kanitha? Bwana asifiwe sana. Tigai kũgera ngĩrĩriba. Come. Ũgerere njĩra ĩno straight. Tũbecane nawe. Ngũrie ciũria igĩrĩ na ũkĩnjokerie. Bwana asifiwe sana. Tigai gũtũmana. Tigai gũtũma andũ meite marĩtwa ma kĩhimbirania. Tigai kũgarũra marĩtwa manyu mũkeita Cecilio Basile Baruru. Ũkai direct mũrĩ inyuĩ. Fedha ici itingĩgiria kuona thamaki wa Ngai niĩ. Ici mbeca, haleluya, ici ciaikirio barabara hĩndĩ ya ruo ruoneka, ndingĩcinamĩrĩra ta Ngai na ndingĩrĩa kĩndũ kĩa mũndũ, ndĩaga kĩrĩa gĩgĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ici ciatũmire thĩ yothe thingithio, ndege cia itonga ikĩigwo kando, makambuni makĩhingwo, mĩkawa ĩkĩhingwo, ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ gwacoka nomo. Hinya wa Ngai ũcio nĩguo ndĩtigĩrĩte, no ti wa mũndũ. Na tũũria tuobuthia atĩ twakũmakia gĩthiri. Gĩthiri ũrĩkũ? Tiga kwĩgarũra rĩtwa ũkawĩwe nĩ ndĩrakũmenya nĩ ndĩragũkũrana. Na ndamwĩrithia atĩrĩrĩ, Ngai andeithia atĩrĩrĩ, nĩguo aikarwo metha-inĩ, nĩ irio irarĩo, mũkĩona ta ndĩrabotha. Bwana asifiwe sana. Maruga ma Saitani matithirĩte, makũrĩo na kũnyuo nĩgetha wĩra ũyũ wagathio, lakini nitasimama kama mwanaume. Na niĩ mũtikũnjũraga ũrĩa mũreciria. Tũmana ithio na tuĩria ithio. Na thiĩte njeheretie tũcero twenyu twa gũkinyia riboti. Ithe mũtikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiracenjia kũrũĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Na ici fedha, ici ciaikirio mũthenya barigi ici barabara ndĩroreire, itigatũma nyinamĩrĩre thahabu, itigatũma nyinamĩrĩre onene ona ũrĩkũ. Ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Fedha ciao magĩcioya magĩcikia barabara. Bwana asifiwe sana. Fedha ciao magĩcikia njĩra-inĩ. Ona cio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Ici mũrarũĩra.
na ni ndungidunya kindu giakwa ugie thayo. Have that in mind. Gigutura gikwaragiria na ndemo ici ni ndaire githire ngacifo ndemo ici ona ukomete ukarota na ici magigutengeria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tondu fedha ciao ona dhahabu ciao itikuhota kumahonokia. Muthenya uria mangurika maji hava makamakora na cio itikahota kuhoreria ngoro ciao. Murirotaga nacio. Nidokireira mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona kana irehe kindu gia kuhunia nda cianyu. Gutiri kindu gia kwagi kuhunia nda yako. Gutiri. Ni gukorwo ni cio itwikite waganu wao. Ni cio iratuma waganu wonekane, wathuri kuragwo, watumia kuragwo. Tondu fedha itwikite kindu gia kuhingithia andu. Ni tondu wa andu aya gwikirira nda ciao tari Ngai. Ene muraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Ni ukwenda kuigua laini yake ya 20 kana twambe turikarikire hau. Tareke tuibe na laini ya 20 iroiga atia. Ona ho ha uhoro wa uthaka wa mathaga mao ma kwigemia ri ugai emeni. Ni macokire gwitia ni undu waguo. Tiga gwitia ni tondu wa gwikira nguo ya ngiri 30 o mweri o kiumia. Tiga mwiteo. Nguo no ikorwo ina nguo ira goro muno no hakwa hatiri mwiri wa kuhumbo. Ati ona ho ha uhoro wa uthaka wa mathaga mao ma kwigemia ri ni macokire gwitia ni undu waguo. Makimatua maguthondeka mihianano ya kuhoyo. Ati ndingĩingĩra kĩgongona-inĩ kana ndingĩingĩra wabici nyumĩte rũtha itarĩ na nguo njerũ ya ngiri 30 kana 40. Nayo nĩ ĩrĩa ĩ thahu ĩgũrĩtwo nĩ arume, ĩgũrĩtwo nĩ aka. Na ĩgathũrwo mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndũmĩte ũthaka ũcio wao ũtuĩke ta kĩndũ gĩ thahu harĩ o ene. Kaba kwĩhumba gacati ta gaka kaigana kena hinya wa Ngai. Hatari mutumia ungiuma na kou na bara. Okay, yeye ni humbaga githire wa nding'ori. Oh. Nyona mundu rana gwira sati no andu eritu. Na makire sati thaka muno. Bwana asifiwe sana. Na makire na giteo kinene muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tigai kwigemia. Mwigemerie wa guthira. Mwigemerie wohoi wa mihianano. Ucio ni umundu. Umundu niguo kwiraga nduri smart utari na nguo njeru. Nduri smart utari na kiratu kiramachi na nguo. Na ti uru cie thiini wa mwathani. No ti cionekete na njira ya umaraya. Ti cionekete na njira ya waganu. Ti cionekete na njira ya uhoi wa mihianano. Na mundu uria uri na matu ma kuigua ni akihiwe. Andu ni magarurukire ti uria mweciragia. Na ni mukamenya. He muthamaki wa tuire atwiraga ni mukamenya. Ni mukamenya Jehova ni we Ngai. Ithe mutikimenyete muri o inyuiki. Ona ho hau horo wa uthaka wa mathaga mao ma kwigemia ri ni macokire gwitia ni undu wagu. Tiga gwitia ti ni ndicokagira nguo. Ni ndicokagira thuruari. Ndicokagira mibuto. Ndicokagira thogithi. Ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Yonekete na njira ya guteithia Ngai. Cionekete na njira ya kugocithia Ngai. Cionekete na njira ya kwambararithia Ngai. Ariũ na aarĩ ithe witũ arahukai. Nginya fashion and design icokete kanitha-inĩ. TV twikiraga mathaga mahanaine. Nĩ tũramatch. Kwanja rĩu kiugo kĩa matching ndakwĩrĩte o mbere nĩ ndĩkeregaga. Agĩkorwo tũtihanaine kĩroho
ona nginya kimwira tutige kumacithania. Amen. Hau uhoro ukarituha. Uhoro wa kinya hau mubi maitho mbe. Ngai aheo wĩra wake atire magiri. Akuru ona ya ethĩ no, haleluya. Haleluya. Ndenda kumuthomera raini ya 21 na tuli reference ini ya Ezekiel 7. Ndimuthomere kana munogire andu a Ngai kana tugikie atiriri okwo ni munogire tuthome hamwe twi thiini wa Ezekiel 6 namba ni 968. Ni tondu wa ageni aria matamenyerete guthoma na ithui ni wega kumataragiria uguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nona moko macio manyu muohaga tha icio cia goro mekumagario nĩ Ngai. Mugũcite bara ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ũyũ Ngai marakara make nĩ mei mũno. Na ndigwĩtigĩra ngĩmũhe ũhoro. Bwana asifiwe. Mathani arogocwo. Njĩtagwo John Githire na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Mũrĩega ng'ondu cia Mwathani. Mũrĩega mathanwa ma Ngai. Ndĩ mũhonoku na nĩ ngenagĩra Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Na nĩ thiaga rũgendo na njĩra ya gwĩtĩkia. Arabu ona to ũguo tuthiaga rũgendo hamwe na arĩa marathiĩ. Na macoka niĩ ndigũcoka. Ugai amen. Haya twĩra-inĩ ya kaigana andũ a Ngai. Ketusokere ya 20 nguthomere ya 21 we tukinyie reference hau ya Ezekiel 7 kwambĩrĩria 19 na no mabuku merĩ tu twanambĩrĩria chapter na reference kona uririkane no ngĩona ibuku rĩambĩrĩria na reference ukenda kũrĩthikĩrĩria mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ho ũhoro wa ũthaka wa mathaga mao ma kwĩgemia rĩ nĩ macokire gwĩtĩĩa nĩ ũndũ waguo. Magĩtĩĩa makimatua ma gũthondeka mĩhianano ya kũhoywo. Nayo nĩ ĩrĩa ĩ thahu na ĩgathũrwo mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndũmĩte ũthaka ũcio wao ũtuĩke ta kĩndũ gĩthahu harĩ o ene. Tamaka Jehova Ngai agĩtua thahabu kĩndũ gĩthahu harĩ we. Ũkamĩonaga ũguo gethithimũkwo. Kana ũkahutagia thahabu ũguo na theo ya ngũrũndi wekĩra ũkambia gwĩkũra. Wekĩra ringi ya ngũrũndi ũkambia gwĩthũa. Tani nani yakwa ringi no njuge aganeta mwĩthũa agatita mwĩthũa. Aganeta gũthũo agatita gũthũo. Amen Githire. Eni ukamĩkĩra ĩgakorwo kĩndũ gĩthahu. Ndikwambararia thahu wa theno wa ringi ici wohoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Takia nguthomere rĩrĩ raini ya 21. Nguthomere. Nĩgetha tũkinyie hau kai tũkũrĩkia kwambĩrĩria na kũrĩkia Ezekiel 7 tondũ ĩno ũhoro mũthaka mũno. Haleluya. Raini ya 21 ĩroiga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria ũigue. Niĩ na niĩ nĩ ngaũneana harĩ andũ a ndũrĩrĩ ũtuĩke itaha rĩao. Ũthaka ũcio ũtuĩke itaha rĩao. Haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio atĩ ũtuĩke itaha rĩake. Ona ndĩũneane harĩ andũ arĩa aganu a gũkũ thĩ. Nĩ mũraigua andũ a Ngai. Ũtuĩke kĩndũ kĩrĩa matunyanĩte na hinya ta ũrĩa atumia matunyanagwo na hinya na makahingũrĩrwo makambuni na kũu. Kĩndũ gĩtunyanĩtwo na hinya
Bwana asifiwe sana. Nao macoke kũthahia arĩo. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũhanda ririu, tũrĩa ũrirũkaga nĩ thayũ na riri, tũhumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 7 kwambĩrĩria 1 9:67. Ezekiel chapter 7 verse 1. Tathikĩrĩria ũigue. Ona ningĩ atĩrĩ, ũhoro wa Jehova ũkĩnginyĩrĩra ngĩrwo ũũ. Atĩrĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, Mwathani Ngai ekwĩra bũrũri wa Isiraeli atĩrĩ, ha ũhoro wa ithirĩro rĩ, ithirĩro nĩ ikinyĩrĩru bũrũri ũyũ, o nginya mĩthia-inĩ ĩrĩa ĩna yaguo. Nĩ mũkũigua? Kĩgũcokerere laini ĩyo na highlightwo mĩtambo-inĩ. Ona ningĩ atĩrĩ, ũhoro wa Jehova ũkĩnginyĩrĩra ngĩrwo ũũ. Atĩrĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, Mwathani Ngai ekwĩra bũrũri wa Isiraeli atĩrĩ, ha ũhoro wa ithirĩro rĩ, ithirĩro nĩ ikinyĩrĩru bũrũri ũyũ, o nginya mĩthia ĩrĩa ĩna yaguo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wonetwo nĩ Isaia. Nĩ ũhoro warĩtio nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, na nĩ tũkũwaria na njĩra ya warie, tondũ ũtonga wa Mũisiraeli nĩ ũthingithĩtio na nĩ ũgarũrĩtwo ũgatuĩka ta ũhoi wa mĩhianano. Ngai nĩ arathimĩte andũ ake, no kĩrathimo kĩu magagĩtua Ngai, ũtonga witũ tũkaũtua Ngai, manyũmba maitũ tũkamatua Ngai, dhahabu citũ na thaa citũ na ringi citũ na mĩgathĩ itũ ya goro tũkamĩtua Ngai, mbeca citũ ciĩ mũhuko na ingĩ ciĩ mabengi tũgacitua Ngai. Nĩ tondũ wa gũtua nginya irio iria tũrĩaga Ngai. Thikũ ici nĩ kũritũ, ũngĩthiĩ wona mũndũ na hau gũkũgũrĩra ka lunch, kabuffalo, tũmagũrũ tũrĩa twa ngũkũ tũtungu tũingĩ na gacoci hau, no nginya ũkoe, guess what, no nginya ũkoe mbica ũtũmĩre friends mone nĩ ũrĩaga wega. Ona nĩ no njĩkaga ũguo, no ndiĩrĩgĩte andũ a Ngai mũhoere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya mĩrĩre itũ nĩ tũramĩambatĩria tũkamĩtua Ngai. Irio ciaigĩrĩrwo metha-inĩ ũkona ciahũrwo mbica. Kĩu nĩ kĩoro ũrahũra mbica, ũikĩrie andũ kĩoro kĩrĩa ũrarĩire na kĩrĩa ũrathire. Shida ni kwako. Tondũ nginya mĩhumbĩre itũ tũramĩtua Ngai. Tiga kuonia andũ nĩ ũrĩaga wega kana nĩ ũnyuaga wega. No andũ aingĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Andũ aingĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Hosea akiuga,
rekei twarahuke ariũ na ithe witũ tondũ ihinda nĩ ikinyu na ihinda nĩ rĩkinyĩrĩire mabũrũri mothe manangwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ tondũ wa kwambararia mĩhianano ya thahabu na ya mĩrĩre na mĩnyuĩre. Bwana asifiwe sana. Ukihura mbica kĩrĩa ũrarĩa nĩ tũrĩkira tũkamenya ũhũrire rũcinĩ ũguo breakfast ũrĩire kĩna na kĩnai kĩu nĩ kĩoro nĩ kĩarĩkia gũthĩo tũkamenya kĩoro gĩaku nĩ kĩa ngwacĩ kana nĩ kĩa ndũma nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano andũ nĩ megũtiga ũrimũ. Thahabu citũ cia kũhoywo cia kũhũthĩra tũracitua Ngai tũgacitua Ngai ya kũhoywo. Sorry. Maũndũ marĩa me maitũ nginya na mathĩiniĩ mũno gũtirĩ ũndũ tũtaranĩka tondũ nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai. Kajuici ũkĩnyua ka marenge no ũrĩ kahũra mbica na ga karoti tũmenye kĩrĩa ũgũthuguma thaa mũgwanja. Nĩ tũramenya rũcinĩ nyuire juice ya karoti na beetroot tũramenya mathuguma maku nĩ marendi. Nĩ mũkuga amenika na mũtikuga nyinũke. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrainamĩrĩra Ngai ĩno ya rĩera kwenda kwĩyanda kana kwenda gwĩtambũrũkia ũrĩa tũikaire na ũrĩa tũhana. Bwana asifiwe sana. Wewe ura kabisa ukinyua gacai karũrũ macani ta karĩa nyuaga ukamenya kana bishop witũ nĩ agũra gacai rũcinĩ thaa ithatũ thaa inya egũthuguma mathuguma matune ma macani ma kĩbanda macani ma KTD. Nĩ indo ici tũrambatĩria. Mũraigua ta mũkuma kanitha kana tũikare okuo tũtũmĩrĩrie tu. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũmũndũ. Ũmũndũ nĩ wĩtũgĩrĩtie na njĩra nditũ ariũ na ithe witũ. Atĩ ona ningĩ atĩrĩ ũhoro wa Jehova ũkĩnginyĩrĩra ngĩrwo ũũ atĩrĩrĩ we mũrũ wa mũndũ Mwathani Ngai ekwĩra bũrũri wa Isiraeli atĩrĩ ha ũhoro wa ithirĩro rĩ ithirĩro nĩ ikinyĩrĩru bũrũri ũyũ o nginya mĩthia-inĩ mĩthia ĩrĩa ĩna yaguo. Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya gatatũ. Rĩu nĩguo ithirĩro rĩgũkinyĩrĩire na nĩngakũrehithĩria marakara makwa na ngũtuĩre cira ũringaine na mĩthiĩre yaku. Nĩ ũgũtuĩrwo cira ũringaine na mĩthiĩre yaku. Mĩthiĩre yaku no nginya ũtuonie kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua. No nginya ũtuonie waganu ũrĩa ũreka. No nginya ũtuonie kĩoro gĩaku gĩa capa na kĩa rũcinĩ na kĩa ranji. No nginya ũtuonie mathuguma maku ma rũcinĩ na ma hwainĩ. Mĩthiĩre yaku ihana atĩa? Githĩ ũyũ to roho wa mwĩtĩo? No rĩrĩa mũtoĩ rĩ no nga mwakĩũragio. Githĩ ndiakĩmũruta? Nĩ mũkwenda ndĩmũgithie arĩa tomba inyuothe? Githĩ tũtiahonokai andũ a Ngai? Mwakĩrekerwo mehia manyu. Bwana asifiwe sana. Mĩthiĩre yaku ĩtariĩ atĩa? Mĩthiĩre yaku ĩtariĩ atĩa? Na nĩngatũma ũcokererwo nĩ maũndũ maku mothe ma thahu marĩa waneka. Maũndũ maku mothe marĩa waneka ma thahu rĩ
Ngai nĩ egũtũmocokererwo nĩmo. Rũgendo rwakwa rwa mathĩna Mwathani arogocwo. Reke tũthome nginya raini ya 4 twambe tũkinyie hau tũcokerere haha tuma. Narĩo ritho rĩakwa, ta thikĩrĩria ũigue, rĩtigagũcaĩra ona kana ngũiguĩre tha. Ritho rĩa Jehova rĩtigagũcaĩra. Ngai njiguĩrĩra tha, na Ngai ndũkage tha. Ũi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Ũi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, torĩa wa Sodomu wakinyĩte. Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Atĩ narĩo ritho rĩakwa rĩtigagũcaĩra ona kana ngũiguĩre tha, no nĩ ngatũma ũcokererwo nĩ ũru wa mĩthiĩre yaku, onamo maũndũ maku ma thaahu marĩa waneka magatũũra o thĩinĩ waku. Na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Waganu ũyũ wa kũinamĩrĩra betha nĩ kwaga kĩguni moko-inĩ maku, nĩ kwaga gũtuĩka ũteithio moko-inĩ maku, na nĩkĩo gũcihurunja bara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tiga kũreka ũtonga waku ũtuĩke ta kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. No gũkũ andũ a Ngai kwĩna tũrwagĩ tũrandĩa magũrũ. Gũkũ Ngai nĩ gũkwendwo kũgũrũ ũkĩrĩa. Ĩtagwo atĩ nyamũ ĩrĩa ya rwagĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gũtũma ũtonga waku ũtuĩke kĩndũ kĩ magigi. Tiga gũtũma thahabu yaku ĩtuĩke Ngai yaku. Tiga kũinamĩrĩra ũtonga wa thĩ. Ũtonga nĩguo ũtũmĩte andũ moragane, nĩguo ũtũmĩte ciana citũ ciũragwo. Andũ makĩenda gwĩtongia matikae kumbũrania ũrĩa maiyaga thahabu na betha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Gĩkeno kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kwĩgemia kũrĩa ũregemia, tiga gũgũtua mĩhianano. Kwĩgemia gwaku, mwĩhumbĩre waku, tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa mwĩhumbĩre waku. Tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wĩkĩraga nguo cia bũrũri wa Kĩhibirania. Tiga gũcitua Ngai waku. Tiga
menya mwene dhahabu na fedha niwe mwene we noretira ugetira nginya mwene we na mwene dhahabu na fedha inawe we mukali nikiorona irio cia miri cia irio cia kirekia gutwagirira sikia kwagirira miri no to ni wonanirie kire urire na kire onyuire ndungiagirirwo ni gatuma kagurare to ni ugaikirie TikTok-ini ni ugaikirie TikTok-ini wagaikia TikTok-ini wagaikia na tike kwagirira mirimu ingi ni ithuĩ twirehereirie tondu ha kirathimo irio citu ni kurumwo irarumwo ni ndaimono twasikia riera-ini ti andu othe mekuona moige wega iguru riacio ukurio ni ndorore na hamwe hitha maundu maria me maku tuika muhonoki mugi wa maundu ma kiroho. Bwana asifiwe sana. Wigemie na mathaga maria magocithagia Ngai. Kwigemia gwitu gukorwo ni gwa kiroho no gutigakorwo ni kwa mwitio. Mang'ũrĩka ma Jehova ni megutukinyirira ari na rithe witu. Mang'ũrĩka ma Jehova ni megutukinyirira. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Kindu githe tunyanite na hinya kina thahu. Kindu githe witite mundu thakame nigetha woe kina thahu. Kindu githe usangeire gutunyana kina thahu. Ni muraigua tukwaragia na Reverend Joe Ndamwĩra nĩ ngenagio nĩ kiugo Samueli aririe akiaririe Isiraeli na tha nyingĩ mũno atĩ ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya wara ngamutunya ndegwa cianyu na njĩra ya ũhinga na wara kana ngĩmutunya mĩgũnda yanyu ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya ari na rithe witu. Ngai witu nĩ mwĩhokeku. Giai na hinya wa kwambararia Ngai no mutikambararie kĩrĩa Ngai witu amũrathimĩte nakĩo. Mutigagĩtue Ngai. Cokia ngatho na ũiganĩre. Cokia ngatho na wĩre Ngai nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tweherie maundu maria me thahu thĩinĩ witũ. Thahu nĩkĩ? Thahu nĩkĩ? No nginya wikie irio ciaku iria ũrarĩa rũrenda-inĩ nenda-inĩ. No nginya wikie nginya tũmaĩ tũrĩa ũranyua nenda-inĩ. Wĩtĩire ũgetĩra nginya rĩera rĩa Ngai ũyũ. Atĩ no nginya rĩmenye kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua. Bwana asifiwe sana. Ithirĩro nĩrĩgũgũkinyĩrĩra na njĩra nditũ mũno. Mũthiro nĩũgũgũkinyĩrĩra na njĩra nditũ mũno.
tondu ndurataũkwo na nduramenya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Menyerera ndukae gũkorwo nĩ mũtino ũikarĩte gwaku mũciĩ. Ngai tũtigithũkanie na mĩtino ĩrĩa ĩkoraga andũ aku. Tũtigithũkanie na ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũkoraga andũ aku. Tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe ũrĩa ũkoraga andũ aku. Ndukareke tũinamĩrĩre nguo iria tũrehumba kana iria twĩgemagia nacio. Ndukareke tũinamĩrĩre thahabu citũ cia moko, ona irengeri citũ cia thahabu ndukareke tũcinamĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndukareke ũtongorio nĩ indo cia thĩ. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ na nĩ ũrĩ indo ciaguo. Na nĩ ũrĩ indo ciaguo. Ngai amũrathime. Kei tũhoe. Twakinya chapter 4 no nĩ twathoma reference ya 19 up to 21. Rũciũ Ngai atwĩhokera hwaĩ-inĩ nĩ tũgathiĩ na mbere na verse 5. Na ndĩrakwĩrire haha ũhoro nĩ wacenjia, ngwĩciria nĩ wambĩrĩria kuona. Na nĩ tũgũthianga ũguo. Na Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩ yake wĩra-inĩ wake. Kei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twĩhĩtie na njĩra nyingĩ. O mũndũ witũ nĩ ũgwĩtĩĩire no keyambararia. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na tondũ ithirĩro rĩa maũndũ nĩ ikinyu na mang'ũrĩka maku Ngai nĩ maingĩ, tũrekere. Nĩ twĩtĩĩte na indo iria twĩgemagia nacio, tũgacinamĩrĩra na tũgacitua Ngai. Nĩ twĩtĩĩte na irio iria tũrĩaga na iria tũnyuaga, ona nĩ tũcionanagia mũthenya na ũtukũ, tũrekere Ngai. Nĩ kũrigwo no nĩ twamenya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũinamĩrĩire thahabu citũ na betha citũ, na nĩcio ũroiga nĩ ũgũtũma tũcinyire tũcihurunje bara. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ke tũtongorio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Thani ciaku no tũgine waku Ngai. Gũtiramakania mbara iria iharĩrĩirio, gũtiramakania mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, njarie mũgambo waku nĩgetha ngũteithie tu na ngũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka maũndũ mega, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tuthiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ mathanwa ma wĩra wa Jehova. God bless you. Bye bye.
John Igithiri wa kanitha munene wa Theophilus Church ni aragwetera igongona ria ufumba kanitha-ini munene wa Theophilus Church Njatha-ini. Aria marerutaga magongona itoi nio marithiraga. Jehova ndetie gitio kigongona-ini giki. Uthinjiri utiwo no tiwo no tiwo tore utitwo wegete-ini gio thingu na gio theru. Inyuothe muri anyite ogeni amu uyu ni undu wa kurugamirira mahoya utheru na gukorwo hamwe na Ngai. Ndire ndekera ruirigo no ne ndekera. Ndire ndekera mwaka wa igongona no ne ndekera. Ona aria mari mabururi ma nanja turi ngwataniro nao ndanyitithania igongona riri Ngai. Aria mari TV ni murata wa Ngai TV. Ona aria mari Theophilus TV. Ona aria mari online. Othe nao ni ndamekerera mihaka. Ni ukanyitanira hamwe na ithui ni gukorwo mutarariko wayo utwaraga mahoya iguru nake Ngai agatwika wa gucokia mahoya maitu. Ni watuthuka wa mwena wothe njeri. Ni watuthuka uguo the njeri nduri na thina. Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Riri ni igongona ria gucina ufumba na ni wariamukira. Lekere gukinyirire iguru gite-ini giaku gio thingu na gio theru na mutarariko mwega. Rihituke iguru ria mbere na ria keri rigukinyirire iguru ria gatatu. Ni herete mehia mathuri na atumia na anake na iritu ona ciana iria uhete. Ngahera mawihia na mawaganu mao ni tondu wa kiugo giaku. Ngarugama uriithi-ini na uthinjiri ngikwirwo maiguirire tha. Ni thengio Ngai uguo noguo mekururagia wira-ini waku. Ririkana ni kiumia giki kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui along Northern Bypass kwambiriria thaa 1 cia rucini. Ni ugakinya tene. Ririkane kigongona Ngai ona gwakira kara kimati. Theophilus TV Murata.